Keye board chair na SecGen Nkoni Wathoita emwe kwemwe kuma Moi Stadium Embu Town negatano gaka tukigagara emwe kwemwe kuma Moi Stadium Embu Town tumagaretio ne East African Cables. Thank you so much. Goko gwa Kameme Kayuka muingi tabarira ni agucanjamuka tugacokia ngatho muno makiria we uratuthikiriria we goko Kenya na kuraya na Kenya. God bless you so much. Warahota gutwandikira ona we utarahota gutwandikira ni undu wa itumi ngurani ni ngatho. God bless you, God bless you, God bless you. Muthenya wa umuthi ni tukoragwo tukeria uhoro wa magesha ma muturire na muthenya wa umuthi twina Apostle Joyce Wanjiru guma kuria gwitagwo Maragwa. Na ninge twina guest wito Pastor Ben aka Muthee Ngai guka watoria no riu ni atigire gutwika wa mbare ya giko ndio gukiuga atia na ngigire ne kihonokire makiria. Karibu sana ni tukuigua muthenya wa muthi tugukorwo turoretio ku tukwanjiriria na Pastor Ben ageithanie Apostle Joyce atwire matuthagathageire ki ni nyona agitutongoria na kiugo atugeithia tuthie moja kwa moja ginya dereti-ini ya muthenya wa umuthi tukorwo tukicungiriria kana tukirora horo wigi magesha. Karibu sana Pastor Ben. Thank you my sister. God is good. Ngai ni mwega Hindi ciothe na hindi ciothe akoragwo ari ucio niguo mutugo wake. Oh yes. Na ni ndakiuga ni undu wa andu a Ngai ona njukirite kenda tamakama kiugo muthinjiri Ngai ri yes. ni gwithinja withinjaga ni undu wa andu ari angi. Amen. Riu ndakiuga umuthi ri njuke njikarie Apostle yes nigetha tutigititimure daimono eno ya kugiria andu maikare wega. Yes. Tondu Ngai atumbire tuke tuikare the tukene ti tuboeke ti stress muzima no uramenyire maisha no maya muzima riria arainire ithambio ri na ihakwo magutari ona tiritarari ndarauga ithambio ati ritarari arauga umira kambi umira tiga gucunga hau maisha no maya. Andu ni moya ne mathie cerehe tondu maisha no maya na riu maisha maya ari ndubati kugio ni undu kana kindu urekwo witurire tondu raikara muno kundu guku nduraikara muno na niwe kura kungi ni kwirirwo riu kundu guku nduraguikara muno tondu uthiete muno ri ona uringe ria twendi ri utakirigana tondu bote ni ya mitangiko bote gako ya mitangiko na kuga mbui gacucu gakuru uguo ngihota kuhura yaku ite miega ri ite vai ona ndukende muno ginya naite utanora maitho we ucuthagiriria andu gukamenya ni magathika kiumia tuthiete ndonire marua maria turandikiirwo ati guko twaheo nginya 60 ndonire twareo marua macio ri we ira ndirakwirire ati twathetho marua macio ndonire mandikitwo ati riu inyuĩ guku twamuhe nginya 60 riu kuma hau mwibange ndero gatonyo gudamya gatigitie kenda guku kaibere na Saimo mena Saimo gatigitie 6 kena 54 ana gatigitie iri kena 57 turere maisha no maya. Very good. Umira mugunda to ni ukautura noguo baginya kambi. Karibu sana. Asante. Na ndakena nigukuona. Thank you so much. Na no ndirage gufuata mitambo-ini ni ndaguthikiririe muthenya wa Sunday kuria JCM. You guys are doing a good job. Asante. Thank you so much. Na tondu ni nguriganirwo ni gugutuma ngeithi muthenya wa Sunday ukangeithiria kanitha ucio witu wa JCM. No nginya ngamageithia na niwe moyo uyu umwe wao. Oh yes. Riu na ririo rokite kanithari ni maramenyaga kimwe ni giacoka kuhorera. Akereguo. Riu kula kurathio ni tu kurokwo ni andu merirĩirie kuhorera. Na andu aria agurarie. Koguo ndire kuraya. Kimwe gitu ni gioka kwihoreria. Riu ngakimenya na ni ria ndona mugiuko uguo. Ngera mwathani ni wega tondu ni aronia nduriri. Hamwe na muhunji uyu. Amen. Thank you so much. Karibu. Asante. Apostle Joyce umuthi ni
menyire we live on Facebook kabisa. Karibu sana Apostle. Ndingekugoithia. Ndukanagoithie jeshi. Ingegaria. Tondu ni twaro maisha no maya. Maisha no maya. Ngeithania. Ingi ni urona reverend uria hana umuthi. Ati akurutirwo gacweta ni joy. Kamura kaugorokaga. Amenya umuthi ndiruninga. Umuthi ndiruninga ine. Yes. Thank you so much. Yes. Nindakenda ni gukorwo guku muthenya wa umuthi. Na ithu ni twakena muno. Nigetha turore mageca uria marathie na mbere. Yes. Na ngacokeria Ngai ngatho. Tondu mageca marathie makirungaga. Yes. Ona makuhihinya ndutu ukamenya reke ndutu yume. Yes. We ohonie kironda. Kironda gikuhona na gitigacoka ringi. Tondu mageca maria mekuo tari umuthi ri. Ninde twaria uhoro wa society. Yes. Tondu ni moete itemi nene muno. Metuite andiki a watho na exercise ya watho marajaji mundu very harshly. Na Ngai. Tondu Ngai no bati gugutwira. Ngai ndiwe bati gugutwira. Ni moete ite magaikarira. Ati maigua apostle ni ateirwo ri, atereirwo ki. Handu ha manengere time. Mamenye atiriri. Ngithie ku ndia thiete kwigeria. No mageca mokire ngeikio nja. Ota mundu uria ungi. Nigetha riri tutige gutuika judgmental. Yes. Tutige kuoya ruthanju, tutige kuhura andu muno. Tondu hindi ria wahura mundu uramuikia kwa mucukani. By the way, uramuikia kwa mucukani. Handu mundu uyu menye atiriri. Na ndiramenya niki kiratuma mundu wahonoka ri. Taruta ndikwira ni nditha ndari waka munyweso. Kono ndageragia kugeria oguo gutiga ngekora ni hindire iri. You see, ka boyfriend ndageria gutiga ngekora rurundire. Nyenire. No ende onyumete kanitha. You see, but by and by ngigithio ro uguo ngikinyukithio ikinya ni Ngai. Nginya ri maundu macio magioka thutha wakwa. No ri wandu aria mamenyaga ati na nitumuonire. You see, makandwira cira murito muno, magatuma ndimene, magatuma njurie kai ndirakekire oru ni kuhonoka. Koguo society mutige kunyita itemi, mutige gwitua andu a watho. Na kwanja andu aria matujanjaga muno mundu gwitwo bibi top ri. O mageca maonge mamenya ri. Ona no urire. Ona tungimaririria no makomire. Ona no makomire. Tondu gutire hindi mutu acoke wa expect ciare mwana hwaini. Ndeo ithiaga ikurite o nginya gatuika mundu. Koguo andu ni matige gututuagira cira. Matige kunyita itemi ria kugerithiria ciana iria ingi mageca. Athuri atumia wonwo wena kaundu na ndimenya niki. Hindi ya mundu ena kamageca ri niko kaburoaga muno. No hindi ria Ngai akurathima kuhe gakari kega. Nobody shouts. Kana waheo muthuri ni Ngai. Ngai arahikirio cio. Oiguaga kata moi. You see, ukarigwo. No ri oroiga oguo ri we ndari muthuri. Kana ri oroiga oguo ri wake turanyuaga nake. Koguo ni tutige kuoya rucamio. Rwa kuhura andu. Ne tondu nyendaga tugaingira mandiko-ini ri. Ndenda tuthome Johana 8. Tondu haha he mutumia wakorirwo mageca-ini live. Mati maria makuigirirwo. Aikorwo atirereri borori ndari. Hena birthday suit. Atirereri borori ri. Matigitwo githaka. Nijonaga ta nyeni ciatuagirwo mugunda. No karigwo atiriri. Mutumia to ni atuirwo cira o Pastor Ben ri. Kai atharagia ika. Kai aria wiki. Wikaga atiriri. Reke njuge muthenya wa umuthi muthoni. Ungirumirira case ya mutumia wakuire ngoro ni kihiko giake. Kana muthuri wa buranirie kihiko giake. Kana mundu watiganirie mucii wake. Ona to mucii turenda kwaria uhoro wa mageca maria maingi mahapenaga nginya biashara-ini na maundu-ini ri. Urumirire kaundu kau ri ni ugukora scenario involvete kirindi muingi na ningwiraga Apostle Joyce twihari ndamwira atiriri muingi uyu urona thiku ici handu ha gucokia muingi urenda kugutha kindu gikue kuhurunja no muthi uyu muthonire ke ngwire anguru kuri ngoma ikirite ya kuninana ndikirite na gukunja ikirite kanitha-ini. Tondu kanitha ni ku andu mathia kuhonera. No riu kanitha ni ku andu moragagirwo. Ko marakwira. Kanitha-ini ukora mundu tariu ni mutumia urathomire gwitu Sunday. Akiuga erega kanitha 10 years ago.
riria araiguire erwo oke kanitha bila hukumu ri na ndagatuirwo ni mundu areko we athikiririe Jesu wake ainuke ri ndui ndukariukira kwa mundu mugunda ndui muthoni umuthe ona wanduira cira rikariukira kwa Njoroge acha koti kwa Roja na ndui nie cira wakwa ti waku na andu aria aingi mana uragwo ngoro na mana ringwo mitwe maringagwo ni society o matikaumire tondu society ira twi nayo Gomoria we Kenya ena saitani tu tutirandiri na Gomoria wali wa mutingwe twera Gomoria turandiri na Lucifer turandiri na society ena ngoma we na saitani na riu ni tondu ni nyenda kwaria ma na nie gutikire undu handu hanene ogikindwara tondu rukuruku nene ogitwara mundu mumakie githiti ha hadisi yae riu ni nyenda kwaria ma turandiri na society ena ngoma we na saitani tondu society ria yakenagio ni tondu twa Ngai twa tene ni athirire society ria ikuo ndirenda kuona muthoni ugwe humbite ndirenda kuona muthoni nude muthoku tene muthoni ithui tugikora twi ciana tweragwo njaga ya mutumia ni mugiro tweragwo njaga ya mundu muka na hindi kirera mundu ngiatiriri umuthi muthoni tungirutira nguo nawe haha turute nguo tutigwo twi noi twajie gwikuruka Kijambe street uguo we tutana kinya nduke na yatairo we muohe cuka we muohe cuka no kaharukio makuo uguo na hinya ni no thie kinya Roysambu nyumetwo zane ihe cirauga wala huyu na andu magakena ni thiete uguo tundu njaga ya mutumia twinio the society dignity ni a woman's nakedness njaga ya mutumia nio riri you see nio cover njaga ya mutumia nio yonanagia dignity yitu mutugo witu unduire witu wa Africa ri ni gutia mutumia uria ahana no umuthi ugukora mundurume mugima bio gutumitwo nude ya muini ri ona ni arazumu ni twazimu bio tukiugaga makira na gatajikiria biseyo ya muini ucio ndaigwa nude ena nguo cienjaga na biseyo hori ndira ona korwo ni yarikire yari ya andu eri andu eri gatiba iwa atiriri andu eri agima maiguithaniirie na no ukore ona mbica iyo bado nigetha eriki korwo yari hori yetitio no mundurume tajikirio kima bavu mundu ngiri nake ri agikwihokera njaga yake agikwihokera dignity yake gitio giake agikwihokera toni akwendete hihi kana ni agutite kana agatio ria mutwaranaga nawe na kwaga hakiri gwa kugima piuri ati tondu ni mwagia ka miscommunication mwaga kuiguana na uyu ri ukajia guforward makurubu-ini waikia makurubu-ini chekio nui iweke mundu ungi mugima nake ri akoya thimu kwaga hakiri twina society tena na hakiri rotten society ukinake akoya mbica mundu mendaine kamurekordia kienja tucwiri na tucwiri ni twa mundu ucio na areja athere amuharireria hota gutua nyeni nigetha nyeni tigakirĩrwo mabebe-inĩ mũtitũ-inĩ tigakirĩrwo mĩcege-inĩ rĩu rĩ mũndũ ũcio agacoka akoya mbica ĩyo kwaga hakiri ũndigini atũmĩra bloggers o mekire mundu uyu acambe tondu ni maramenya tha ici muthoni ungikira Bible verse Ngai uria uri matu-ini ta ni wekira nyamu ya Bible ndikinyagia comment 20 no ikira waganu ethia nginya ngirinya tondu society ira twi nayo guku irenda kuigua waganu irenda kuigua irenda kuona mundu ta Apostle Joyce akirugamia family irenda kunina irenda kuigua ona kwi atumia mangeigua Apostle Joyce ni aretwo kanitha yao kiariria atumia ugetia igweta ucio kiatwire ki tondu matirenda kuigua uria Apostle arauga marenda okuona uru twi ruciaro-ini ruria rurakenio ni waganu maitho makona waganu ati thiku ici nginya nigetha uguciririo ni kindu thigingi ya kuiriga ati nigetha ikirwo billboard-ini ha mwena haramba wikirwo kairetu takenjaga nigetha we wambe one kairetu riu ucoka wone thigingi tukinyite hau ati
turakue kwendia Biblia na nude. Oh God. Oh my God. Ati nigetha mundu ende Biblia habe aigwo kaire tukeno imwe noyo nigetha attention yaku ri ndirikanaga mubunge wa guthaga mabillboard na guku ngari gwekiretwo billboard ya muire enjaga na guku ahurage macuma eroreire mbica iyo tondu andu niguo marenda kuona thaa ici andu marakenio nginya kanitha-inĩ iria turi andu maratuĩka judgmental maumĩte gwĩka ũndũ ũngĩtũma majanjwo ndironire ngurubu ĩngĩ ya kanitha ĩratũ ya makanitha muthuri oguo na ringi muthuri ga video ri ringi agutumirwo no nyeni yake na ringi kamwira wirorere kau wi twagikinya hwaini ri maundu maria maragithii na mbere hau tugeri onoko tutigwika dialect uria mareka ri tugerie gukobia tukiongerere cama ga cube nyeni tutigagiture haha ta andu aya magitumitwo o tene maguke mahunje injiri metagwa missionary tutiga tondu atiri undu ungi moya acio wakora mundu taru mundu ucio arathi mistake aratuma groove juu. Na video kauri karaingira groove ya mahoya makanitha intercessory. Ya intercessor. Ocio gwati. Ta imagine groove yo. Tarora groove yo ri ina intercessors. Mebika. Acio ne ahoi. Riu ndira gukuonia society ebuthaire kuma kanitha. Andu acio ri intercessors muthoninie no nyone groove itari. Aca. Oguo nginya screenshot ici ri ciarutirwo nia acio aria mabatie kuhoera u mundu uyu na mamwite mamuikarie thi amere poreni ni igutumitwo thimu-ini yakwa ni kudariti gwikaga atia gudaritaga ndaikia ha ni no njege ciandu na mambire guthoma tondu ri maramunegenia badae ona omonete na matumite na magaforward kungi ona angi makunegenagia mamisavite ni mari miona hwaini tondu thaa ici ri urani jaji na no obati kujanjwo riu society ri igatuiga kindu gitagwo societal judgmental blames igatuiga handu ati thaa ici muthoni nginya ugithi na bara nginya muthiera waku ni uroraga tondu ona ta wi judged tuigitwo kiriera-ini gia kujanjwo ati thaa ici society irenda details ciakwa ciothe imenye njikirite ithogithi hana atia boxa yakwa ni ambia cigana nyenjete na kanyoi kariku ni ta maicari make ni ta ndenja ari wo kuma thundo no nyita taru ndio wewe kiraga visa mwina kanenge hau na ndire no ndiraiga na ndo auga wekirira no me kwendaga wandike rugano rwa mutigaire rwa kandeo utwire no wandike hau guciarwo gukua guciarwo ubari ajarirwo ni ajari ake kanjora na ngana una gucikorerwo nina nerega kuhuro korerwo arerirwo ni ngania na ngania na ngania maica andu marenda atiriri umanengere rugano ruothe nigetha maiganire korua ti moru kana ni moru yani marenda umanengere history makorwo tu matigetie party ya kumenya gikuo na kumunina agakua ri tuigitwo ni society ati we wi cerebu nginya ugithie kiorora bakorwo akagwe kwena kamera andu marakenio riu ndio makibita cai ati angongania ni arugire cai na andu aria urakora kou ri ni arume wonaga mebara oguo mathiete ri wonagwo ni mundu mugima muno mundu urarumirira ukarigwo na ahe a family yake irio thaa cigana ahe arutaga wira thaa cigana arihaga nyumba nake tondu urakora akomentete nyamu tapote no ukimura na gukubara ekirite thuti kana agithie kana ngari ni kaneku wonaga tari mundu wina hakiri muno agithie guchambua mundu uri ungi na nikio turaninana niki hindi ya twachambua apostoli ni ateirwo ne anga ni ahanaga anga pastor Beni kihiko giake giakuire na miaka 3 kiari giaku judging yaku ari baba wanyu no ngamatigana na mamu wanyu igetinie ndatiganire ndutigana nani owe niki kiratu kirio tarekira ri nduwe gikuhihinyagira ha tiganai nandu matu wona mutumia aremanwo na murume tiga kumuringiriria ku mwi society ati akwira ku atuike warrior ya marriage my sister and my brother handu ha gwitwo warrior ya marriage magaika bokorwo we divorce yemwe you better become an alive divorcee than a warrior sleeping in the grave ati uyu aranire kihigo yake ginya gukua ginya arakua ogukua na mamureo macio maku mothe
na mamũrĩo macio maku na mamwĩrĩ macio maku mothe ũtwarĩre mũthwa mũrũme guo ũmũtige gũkwa kĩnyũ gĩcandi na arĩa marenda ũkue nĩ waingĩ Any. Yes. They don't care. They don't care. They don't care feelings yaku. Taruga icura ya tiriri. No ya video ya muini. Enoi. Ne wekira. Wamba kuraga esteem ya mundu ucio. Very true. Na tutiwe niki Ngai ara preserve in future for them. Yes. Society ne tiga kurekia na andu tene. Riu nie mundu ajambagia 2014. Ndaharagania giakwa ri. Ngai cia raigua ati angirumiro ne andu ngirinya haria. Ngihunjia ri to ne aigua ne ona ngihunjia ri. To ne arona ngithi uria warikitie na nie ri. Na kandwira cira ri. Thaici ekwe. Very good. Nĩ matige kũrĩkia na andũ tene. Ta rĩu nĩ ndĩramenya apostle ibuku rĩrenda gũtũthomera. Ũkũigua ũrĩa andũ marĩkĩtie na mũtumia. No tehagia. Atire. No tarĩ weka mahĩtia. Tũtira defend mehia. But nĩ tũrenda mwĩhia aheo chance ya kwĩredeem. Ya redeem tondũ andũ aingĩ matirarekwo rĩrĩ. Tarĩu gũkũ gwitũ nyonaga tũngĩrehe mũteti-rĩ. Taru na regwa Moses kuria ha. Yes. Koroni aruma kawajiko. Tugia kawajiko ya time next week. Okay, ke right of reply. Ando aingĩ matiraheo right of reply. Exactly. Na nikio tha ici andũ mo maraikara mahana blame. Andũ mo kegwira muthoni. Twina andũ potential muno. Twina andũ very potential. Yes. Macokire marima. Tundu blame ya magutha. Ye hakire uthio-ini wao blame. Ikinyitirira nyama-ini ciao, nguo-ini ciao. Andũ acio esteem yao ri ikimacokia na gũkũ nja mundu ũngĩaga kĩũndũ na gũkũ mbere mundu ũngĩatũteithirie tondũ niona hĩndĩ ĩyo tũrekaga campaign presidential candidate wa new dia yake arekereirio mundu ũcio tuonaga nginya na potential ona tuga atĩrĩrĩ tũngĩona ũti mwega no ũti mwega ri no tũtue option mundu ũcio acokire marima Dui nake akikiritwa komete gwa kahiki nake you see mundu ucio ri twaninire esteem yake ni mutongoria hihi in future ngiatuteithia tondu ithuĩ nude yake ndinabatana nie ndinabatana nude ya mutongoria ndinabatana wĩra ũrĩa kũrutĩra na bara ciothe ekunjakĩra nie nude yake takiri na bata ni yake ningĩ rĩu nie kũnyanĩkĩra mbica ya mũndũrũme mwenzangu I'm not gay atumia the lesbian ũthiĩ ũkĩmonia mbica ya mwanamke mwenzao andu ni mabatie gucenjia mwicirerie wao handu hakuraga ri ni manjie komenta niki angikorwo ni turera gays na lesbians garurukai tigai gukomania andu a mwiri umwe tigai gukomania niki kiu kinene gikitwo ni kairetu tu atu kana katumia uguo tethonekana ni ona kada fulani agikorwo ni turera gay ecenjie ri all people should be given equal opportunities to redeem themselves, to redeem and to change. Yes, the society is about time. Ko urenda kuga the society riu itwikite riu nio Jesu ikara kure heaven maikaraga iguru itemiria society tureke tuthomerwo ni apostle wigue na ni ukoigua nia ti andu a uguo maramba mutumia ucio aria maratujajire ti andu oro uguo actually ni andu matoi wega mundu ungiuga apostle ikaraga hana na uguo niguo kuri Johana 8 baby top kuma muhari wa gatatu iroiga atiriri na riri hindi yo arutani a watho na afarisai makirehe mutumia wanyitetwo agitharia makimutwara mbere ya muingi wothe ni wamba wanyita mutumia uyu anyitirwo agitharia no ona matinenda kumenya megutharagia nao matinenda kumenya mutumia uyu gutharagia niki ni kumunyita na kumwanika na kwanjia kumuthomera watho na kwanjia kuga uria mutumia uyu agirirwo ni kuragwo yes you see na hindi yo ni arume na he mundu ranjiriria ati ndiyo kana niguo pastor Ben ati arume ni matharagia kuri atumia ona mandiko ri mandiko moe mumaraya ri ni mundurume no aya ri muthoni no igua ndaratwarwo ni kubabu cia andu acha aratwarwo ni afundithania awatho na farisai kana wanyita hau apoto hau athoma ri ati afarisayo na afundithania awatho nio manyita mutumia uyu mamukora agitharia ri o magire na bata na mutumia merire mundurume wekira nguo tutigire uyu we tutigire mutumia we tutigire uyu verse number 4 ekaiga atiriri
nä magä nä matwara Jesu na mambire kå mwanä kå rä andå mamå ra Jesu makä mwä ra atä rä rä makä ra Jesu atä rä må rutani må tumia å yå anyitwo agä tharia watho-inä wa Musa rä atwathä te må tumia ta å yå ahårwo na mahiga kinya agakua werä ukuga atia uhoro-inĩ wake uguo nĩ moĩ nginya watho nĩ maraũmenya no rĩrĩ itua rĩao nĩ kwenda gũcambithia mũtumia ũyũ yes itua rĩao nĩ kwenda kũhaka mũtumia ũyũ rĩ ona kũmũnyita ti ũhoro mũthoni tondũ nginya kũrĩ andũ niĩ nĩ njũĩ mũndũ wanakora mũkana kandarumu akimera ndikwenda ũhoro ũyũ ũkĩre haha nĩ ũndũ wa gĩtĩo na dignity yakwa o rumwe no mũrĩrĩ ũhoro ũcio nĩ ũthirire ha gũkũ niĩ ndigũkũraga we mwanake nawe mũtumia ndigũkũria kĩũria no twĩke ũguo what happens in Cuba remains in Cuba we wĩ mũtumia wakwa twakinya mũciĩ rĩ ngũcokie kwanyu tondũ maandĩko marauga ũtharia noguo ngĩtigithũkania andũ aya ngũtware kwanyu nawe mwanake wĩthiĩre tondũ ndikwenda kũmenya no ũgucirie ũngĩ tondũ ndikwenda gũtetera mũtumia wakwa na ndigũgũtetera no ũhoro ũyũ ũrime-inĩ ha ũthirĩre ha kande kiuma na waya makiuma ũhoro ũcio waikarire wĩ nduma-inĩ ona gũtirĩ mũndũ ũĩ rĩtwa rĩa mũndũ ũcio ona ũrĩa gwathire andũ aya nĩ marĩ na opportunity ya kwĩra mũtumia ndũnagĩka wega wĩ tondũ rĩrĩ mũndũ ũyũ mũratua nake tũnyeni-rĩ githĩ ndũĩ nĩ wene na wakĩreka akĩhare akĩhare nginya cia mĩcacana nawe ũyũ nĩ wene no nawe ndũneka wega tondũ ũyũ watho wa Musa ũrauga tũkũrage no mendaga kũmũrehe mũingĩ-inĩ nĩgetha gĩconoko kĩimbe kĩnenehe kũimbia kuonania tondũ ũrĩa kĩrĩndĩ kĩendaga kĩrĩndĩ gĩtiendaga gũkũmena wĩ wika kĩendaga kũkũrecruit angĩ makũmene mwĩ hamwe blame kĩkwĩre hate ya mũndũ ũmwe cannot affect you rĩu nĩ mamenyaga hate yaku mũthoni ũngĩmena